Mĩhang'o ya waki wa barabara itũũra-inĩ rĩa Njega gũthiĩ Kĩaga mwena wa Kanyeki-inĩ rĩrĩa yambĩrĩirio yareheire gĩkeno aikari a matũũra maya kuona yamaninagĩra mathĩna ma gũthũka gwa barabara, ĩndĩ matiamenyaga ũgũkorwo ũrĩ kĩhumo gĩa thĩna wa wagi wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao kumana na gũthũkangio kwa mĩberethi ya gũtambia maĩ mwena ũcio. Maĩ morire nĩ ũndũ wa rĩrĩa barabara yambĩrĩirie kũthondekwa, magĩũka makĩenja mĩberethi, mĩberethi yarĩ kuo, makĩrutania, marutania makiuga nĩ megũcokia, na kuma ndagĩka ĩyo gũtũrĩte kũna mathĩna ma maĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wekwa, na Kiriwasco nĩ yakirire, rĩu arĩ tũrarigwo kaĩ kũrathire atĩa na gũtirĩ kamweneni karoneka. Aikari aya maugĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũmagũmĩire kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 3 rĩu, ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩirie mũtũrĩre na njĩra nene kuona matikoretwo makĩhota kũgacĩrithia ũtheru mĩciĩ-inĩ yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo matũire maikaraga na guoya wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na oho matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcarania na maĩ, kũrĩa atumia maugĩte mathiaga kiromita itanyihĩire 7. Ona ũngĩrora atumia nĩ maroneka nĩ mabinyĩrĩrĩku mũno tondũ mathiaga Gatondo, rũĩ rwa Gatondo rũkoragwo rũhana ndoro, rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, twĩteithĩkĩra mwena ũrĩkũ? Tũkagĩa thĩna nginya wa mĩrimũ kũrwara nĩ ũndũ maĩ matheru nĩ magire. Ũkĩona tũĩ twa kũnyua no ũthire kũ mũndũ ũrĩa enjete kĩthima akwenderie mũtũngi ciringi kĩbaũ nĩketha wone maĩ ma kũnyua maĩ matheru, kana ĩ gatigagĩkue maĩ ma gĩko gakĩthiĩ cukuru. Itũra rĩrĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, ta rĩu ona tũtũnyitĩte na kathaburia nyuma kũboya kwa neighbor tondũ tũtangi tũrĩa twabĩirwo nĩ mheshimiwa ũrĩa warĩ watũbeire tũtangi tũtũ tũnini, kagĩaga maĩ o ndiramu 2 na tũtikĩrĩ na binya wa kũgũra matangi nĩ ũndũ wa mũikarĩre na ciana cukuru. Makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya ĩndĩ mateta mao matikoretwo makĩona wa kũmathikĩrĩria, na nĩkĩo rĩu meyumĩrĩtie kũria atongoria ao matige kũmatiganĩria na mamacarĩrie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mwena ũcio. Atongoria aitũ no magerie gũtũrorera ũhoro ũcio wa maĩ, maĩ no makorwo matũteithĩtie mũno. Kwanja ona mũtongoria ũrĩa ũgoka arore kĩaga na maĩ, MP ũrĩa agoka arore kĩaga na maĩ, ngwĩciria egũtũra kuo, agatũra gĩtĩ-inĩ tondũ kĩaga kĩ thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Nĩ ũndũ wa mateta ma aikari aya, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ Kiriwasco Ephantus Maina augĩte mĩhang'o ya waki wa barabara mwena ũcio nĩ yacũngĩrĩire mĩberethi ya matũra maingĩ ĩthũkangio, na nĩkĩo kambuni ĩyo ĩkoretwo na mĩbango ya gwĩkĩra mĩberethi mĩerũ handũ-inĩ herĩa yathũkangirio, na gũkinyĩria rĩu mĩbango ĩno nĩ yambĩrĩirie matũra-inĩ mamwe. Gũkoretwo na mĩbango thĩinĩ wa kambuni ya kũ-ensure maĩ matũra-inĩ macio nĩ megũcoka, tondũ kwarĩ na matũra mangĩ ma affectĩtwo nĩ ũndũ wa barabara na maĩ magĩkorwo nĩ magĩte na disruption, no nĩ tũthiĩte na mbere tũcoketie. Maina augĩte aikari a Kanyeki-inĩ magĩrĩire gũkorwo na wetereri tondũ kambuni ya Kiriwasco nĩ ĩrĩkĩtie kũgũra mĩberethi mĩerũ, na koguo aikari aya nĩ magũkorwo magĩcokeria maĩ ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mani mani yarire batito.